Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mwili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu. I know there are many questions, but I want to appeal to you for peace and calm. Let us be peaceful, especially the people of Digira. I know, and the family, I can't imagine the pain they are undergoing through. President Ruto natongoria ge gucakaya gikukia mubuge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno. Mutongoria wa gikiro kia iguru fururini wa Iran Ayatollah Khamenei kuragwo bara-ine ya US na Iran. Andũ ethĩ kũrio meyandĩkithie tarĩki ya kura nĩguo makahota kũhatũra bũrũri mwaka twerekeire. No kĩrĩa gĩatũma tũmenye nĩ agwĩre rũĩ. Barĩa agwĩrĩre nĩ twakorire slippers ciake. Kĩmwe kĩa igũrũ, kĩmwe kĩa mbau rũtere rwa rũĩ. Nĩ ndĩrarigwa atĩrĩrĩ kaĩ rũbinga cĩtuĩkĩte ĩna andũ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ boka ĩna nĩ atĩa kũrathi na mbere. Na family mo kirenyaga kugirika magitha mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Rupingazi. Ni muthenya wa mbere wa mweri wa gatatu mwaka wa 2026 twacokeria ngari cia mwanya ni gutwihokera mathaa maku na gutwirorera thiini wa mohoro ma Inoro miaraho tukomenyeria maria mothe mahanikite guku bururi-ini na nginya kuria bururi-ini wa Iran kuria gukoretwo na bara macio mothe ni tugukomenyeria na njira ndikeru njetago muriki wa mucoki na maya nimo mohoro maria tukuhariirie. Tukianjĩrĩria President William Ruto nĩ atongoretie na nginya mũingĩ gucakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop thĩinĩ wa kaunti ya Nandi hamwe na andũ angĩ atano arĩa mararĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo. Ng'eno akoretwo arĩ mũmbunge wa Emurua Dikir matĩna matatũ kuma mwaka wa 2013. Njenga Wambui no ena riboti ya rũgendo rwa ũtongoria rwa mũtigaire Johana Ng'eno. Kenya na makiria muingi wa Emurua Dikir ni uthiete na mbere na gucakaya gikuũ kia mũmbunge wao President William Ruto agitongoria mbutu ya tongoria na ndumiriri cia macakaya akigana Ng'eno ni wirutiri wake ũtungata-inĩ wa muingi na kwihotha kunene gutungatira muingi wa Emurua Dikir. Munini wa President Kithure Kindiki akimugathĩrĩria kumana na ũcamba wake mwitigĩri Ngai na niarehotorete kurumirira mitaratara yothe ya kiama. Mwena-inĩ wake mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga ararĩ mutongoria wĩna ũcamba na ũrĩa njata yake ya kĩũteti irathiaga na mbere na gucangarara. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga Ng'eno ararĩ mutongoria ũrehotorete wĩra-inĩ wake na ũrarĩ na mũrũgamo na ũraigĩte ngoro-inĩ maũndũ ma bũrũri. Arĩa mamũĩ kwa hakuhĩ mamũtarĩirie ta mũndũ mwendia andũ ũrendete gĩthomo na ũthii wa na mbere na ũrarĩ na ũgĩ wa mwanya hoka nĩ maũndũ megiĩ watho. Johana Ng'eno ararĩ mũmbunge wa Emurua Dikir kwa ihinda rĩa matĩna matatũ no mbere yokĩte maitho-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Aciarirwo mwaka-inĩ wa 1972 kaunti ya Narok na thengia wa mathĩna ma ũhoti wa kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ni ekĩrĩire mathomo-inĩ make thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mogondo na akĩhĩtũka wega na gũthiĩ Maseno. Nyota yake ya gĩthomo ĩkĩmũhotithia gũthiĩ gũthomera watho wa kĩbũrũri University wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine. Acoka Kenya ni athire na mbere na mathomo make ma watho na gucoka kũiyũkia thũmbĩ ya masters mathomo-inĩ megiĩ watho University wa Nairobi na arakoretwo atuĩka wakiri mwaka wa 2025. Thabarĩ yake yotongoria yambĩrĩirie mwaka wa 2013 kũrĩa arũgamire gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir na akĩiyũkia ũhotani na thutha ũcio gũcoka gũcagũrwo mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Hapa Narok County hatuungani na watu ambao wameiba mali ya Narok County, hatuungani.
na hatutaki ukabila hapa. Hii mambo ya kuambia sisi ati nyinyi mmeacha kuungana nao ati kabila fulani ni nani? Arare mumemba wa kamiti ya maundu megie watho na ya kigina kia NGCDF ituro iria rahuthagira gutigirira watho ni urarumirirwo kwina uma na waragania. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Jenga wa Wambui. Megio Jenga ni riboti ya ndumiriri cia macaka ni ithiete na mbere na gutumonia atongoria a ikiro itiganite guku bururi-ini. Tuguthii na mbere na gukumenyeria uria mifango ikurumirira thutha ucio ya mathiko. Turi hau hari riboti iyo miri ya andu atandatu aria marakuirire mutino-ini wa ndege mwena wa Mosop thiini wa kaunti ya Nandi itwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Moi Rifaro kuria mwena wa Eldoret. Urugamiriri munene wa thibitari ucio ugite wamukirite miri no ihite undu itangitambulika guku muingi ukiurio kugia na ukiriria riri uthuthuria iguru ria mutino ucio urathi na mbere. Atongoria matiganite nao ni mathiite na mbere na gucakaya na family hamwe na nginya muingi wa gicigo kia Emurua Dikir. Ile tumeiangalia hizo mili, tungeomba muwie sisi radhi kwa sababu hakuna kitu ya kuona. Ni vile mwili imeharibika vibaya sana, imechomeka. Hata uwezi identify nani ni nani, na pia ile deformity ya kupata hiyo ajali. So sisi tungeomba tu kwa niaba ya watu wa area hii mjue tu ni ajali imetokezea na hao watu wameumia, na hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mwili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu. But kwa saizi pamoja na moto na ajali yenyewe uwezo ka identify mwili yote pale. We were able to identify who was on board on account of the documents that we received on ground, and therefore that indicates that the team and the community that arrived there in good time were able to secure whatever could be secured. I know there are many questions, but I want to appeal to you for peace and calm. Let us be peaceful, especially the people of Digira. I know, and the family, I can't imagine the pain they are undergoing through. So to the people of Narok, the Digir and the Kalenjin nation, please, we beg that you remain calm, you remain peaceful. We allow the investigations to be continue. I can confirm the scene has been processed. Let us be peaceful until we get what really happened. Haya ambayo yamefanyika hakuna mtu angetarajia, na kama vile tumeambiwa na wale ambao wamefika huko, hasa county commander ya pale Nandi ambaye nilikuwa nimezungumza naye, na OCS na OSPD, ni kwamba kulingana na hawa ni kwamba kulikuwa na hali ya hewa haikuwa mzuri, hasa kulikuwa na mvua nyingi, na pia labda ilikuwa ni ngumu pilot kuona. Nituthi na mbere na gukumenyithia uria uthuthuria iguru ria kihumo kia mutino ucio ugukorwo ugithi na mbere uguterefwo ni ataramu a uthuthuria wa metino uguku bururi-ini. Tugutware kuria bururi-ini wa Iran, kwina mbara irathi na mbere na bururi ucio thiini wa bururi ucio, na thirikari ya bururi ucio wa Iran ni yaniririe ihinda ria thiku 40 ria gucaka gikuo kia uria wari president na mutongoria wa gikiro kia iguru muno bururi-ini ucio wa Iran oikeneta Ali Khamenei. President wa bururi wa America Donald Trump ni ekirite horo uyu mukode akiuga Khamenei uria no ukuru wa miaka 86 akuite thutha wa mucii wake kuhithukirwo na gututhurwo na nduthuki cia kurekererio riera-ini hindi ya firigisheni ya mbiraru cia bururi wa Israel hamanyitani na bururi wa America. Na toria Kate Muthoni aratariria gikuo kia Khamenei ni gicungiriirie wagagu mabururi-ini matiganite. Thirikari ya Iran ni yaniriire kwirihiria na njira ya gutharikira ofici cia America iria iri mabururi-ini matiganite.
Mihango ya o muthenya ni rugamite miena itiganite ya bururi wa Iran ta mucini munene wa Tehran thutha wa makiri ma ikari ya bururi ucio kwiyumiria na kuhinga barabara itiganite kiroko kia muthi wa kiumia magicakaya na kumeneria gikuo kia mutongoria wa ngathi ya iguru wa bururi ucio Ali Khamenei uria kurerikana aroragirwo muthi wa Jumamothi thutha tharikira ya nduthuki mucini gwake. Agikiro ore umukonde thutha wa tharikira yo iria iratafandirio nyitanirine wa mbirarũ cia bururi wa Israel na bururi wa America, President Donald Trump ataririe Khamenei tomwe wa atongoria aria oru muno thiini wa thi kuria ongereire na gutara aikari a bururi wa Iran mayukia bururi wao ringi. I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered, don't leave your home. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. Kurumirira gikuo kia mutongoria uyu riu thirikari ya bururi wa Iran ni yanereire ihinda ria thiku 40 ria gucakaya kuria oho irita njira ya kwirihiria thirikari iyo ni irokete gutabania tharikira cia nduthuki bururi-ini wa Israel na mabururi-ini mangi mugwanja ari hamwe na mabururi ma Gulf maria makoragwo na wabici cia US. Kumana na tharikira ici, mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu manja wa bururi Roslyn Njogu ni arutete mukana kuri Akenya aria maikaraga mabururi maria mahutitio akimoria mehoge na oho mahota mathie meyandikithie wabici-ini cia ubarothi wa Kenya iria imakuhiriirie. Ni tharikira icungiririe iharo itiganite cia ndege iria ikoragwo mwena wa Middle Eastern ihingwo ta kiharo kia ndege kia Dubai kiria gikoragwo na mihango iria miingi muno thiini wa thi undu uria uthararitie mihango ya uthii na njira nene. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Kate Muthoni ni riboti na kuo nakuo maundu uria meguthi na mbere na gutambaruka ni tugukumenyithia guku kwa Inooro TV. Tucoke guku bururi-ini riu Mubuge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ugiriirie thirikari iguru ria mubango uria yarire wa guthondeka kigina kia mwanya kia miako kiria kiretwo Infrastructure Fund, akiuga ni wana thirikari irakungia wa kuona kanya ga kuoya ngombo ona makiria. Ogwete maundu maria mothe mekiretwo thiini wa mutaratara kana mutaratara wa watho wa kumba kigina giki ni maria bururi ukoretwo gika orotiga gacunje karia karuga ati thirikari no ihuthere mbeca iria yona kuma wendia wa kambuni ciayo kuoya ngombo. Wangui wa Mwangi ni anatararia ndeto eno. Mucemanio-ini wigie kwaririria maundu motonga kuri atumia mukawa-ini umwe guku Nairobi nikuo Mubuge wa Kiharu Ndindi Nyoro ari mugeni augiriirie kiria areta itanya ria thirikari gukungia Akenya wara mubango-ini wa kumba kigina kia mwanya kia waki wa barabara na maundu mangi nikio Infrastructure Fund. All the things in that bill are things the country already is doing. We will be privatizing companies. We're already doing that. We've been doing that since a long time ago. We'll be selling underperforming government assets. We've been doing all that. We'll be putting resources together. We've been doing that. We'll be allocating government or budget money into the fund. We've been allocating budget money into infrastructure. Kuringana nake kiria thirikari etegete mutaratara-ini wa watho wa kumba kigina giki ni gacunje karia karahitukia kuhuthirwo kwa mbeca iria cionganio kuma wendia wa kambuni cia thirikari kuoya ngombo. Only one sentence is there for the reason the government knows. That reason is called borrowing and leveraging. That after now we sell KPC, Kenya Pipeline, and of course Safaricom, we put that money into the infrastructure fund. Safaricom was sold before in 2007. So it's not a new thing to do privatization. But the essence of now what the government wants to achieve is that after you borrow 500 billion shillings, you now take a loan of times 10 of that. So you use that as collateral. Not as collateral, as seed money to buy times 10 of that. Nyoro ni akumiritie kiria areta nyota ya thirikari ya Kenya Kwanza kuigirira Kenya murigo makiria wa mathire na guthie na mbere kurikia irima riria bururi uri. Every single day, including today, Kenya is borrowing 4 billion shillings on net terms. Net meaning, sijaweka ile tumekopa kulipa deni ile ingine. Hiyo sijaweka. 4 billion every day on net terms. Na hapo, sijaweka ile kazi munaona inaendelea hii Kenya.
because hiyo part ya hiyo pesa. Expansion ya Nairobi Nakuru Road haiko hapo. That's another that's a PPP. It will also become some form of borrowing later when the toll money is not sufficient. Arera Kenya mubango uyu wa thirikari warega kurugamio muthia wa uhoro ithuothe tugekora hatikaini ya gukuithio murigo tutakahota kwirisha. If we do not have a stop on this, we will all pay the price of incompetence of decision making at the leadership level. Ghana paid the price where you owe government, the government owes you through T-bills, let's say $1 million. The government forced Ghanaians to take haircuts. The government comes and tells you, I know you bought a bill or a board of $1 million, but from today we owe you 700,000. You can go where you want to go. And that is the government telling you exactly that. Senegal is in the same situation. Itua ria kuumba kigina giki kia infrastructure ria hitukirio ni ndudu ya maminista mweri-ini wa Dithemba mwaka wa 2025 na itanya ria kuona ciringi trilioni 5 mubango-ini wa kuhingia kioneki gia President Ruto gutua Kenya ta bururi wa Singapore. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kiwango ina riboti gutogotware kaunti-ini ya Kirinyaga uko kwa ihinda ria kiumia kimwe riu family imwe kuma itura ria Kiamboi Njuki-ini gicogo thiini wa kaunti ya Kirinyaga makoretwo mambite hema rũĩ-inĩ rwa Rupingazi magethana na umwe wao uria waguire thiini wa rũĩ rũu. Kefitio Gachonde uria ni muthuri wa miaka 40 aguire rũĩ-inĩ rũrũ ari mũrĩu na kumana na uria maĩ maingĩhĩte thiini wa rũĩ rũu kuma rĩrĩa agũire nginya ũmũthĩ ũyũ mwĩrĩ wake ndũrĩroneka. Bona Ithuku ni aratarĩria kĩgirĩko gĩa family yake. Kwa ihinda ria kiumia kimwe family ya Kefitio wa Gachonde makoretwo mambite hema rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rupingazi na kuria marathie na mbere na gwethana na mwĩrĩ wake kuma rĩrĩa agũire rũĩ-inĩ rũrũ. Kefitio mite itura-inĩ ria Kiamboi Njuki-ini gicugu na akiringa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rupingazi gũtekũmenyekana kĩrĩa kĩarũmĩrĩire akĩinũka kuona atĩ tari ciake no cironeka makiuga atĩ haha nĩho agwĩrĩire. Mũrata witũ na agwĩre rũĩ muthenya wa Jumatatu thaa 10 na enũkĩte na teresi yake bingwa nĩ kĩndũ akĩgaragara no kĩrĩa gĩatũma tũmenye nĩ agwĩre rũĩ barĩa agwĩrĩire nĩ twakorire slippers ciake kĩmwe kĩa igũrũ kĩmwe kĩa bau rũtere rwa rũĩ na no tũboe thirikari ĩtũteithie bara tũngĩbota kuona mũndũ ũyũ matũtũmĩre divers. Na kumana na kũihũra kwa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake no ĩthiĩte na mbere na kũritũha. Ũmũthĩ tuma tũbatiĩ gũkora tũu kanitha-inĩ na nĩ tũremirwo nĩ kũthi tondũ no tũretha mwendwa witũ gũkũ maĩ-inĩ tũtirĩ tũramwona nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga mbia iria tũretio nĩ arĩa maroka gũtũrutĩra arĩa maĩ tũteithia. Ta rĩu rũĩ-inĩ rwĩcũru rĩu nĩ rũratũgia mũno na tũtiramenya tũwĩka atĩa no fotu ndende gwĩtaka ndagia kamuoyo kanini. Aikari makiuga atĩ rũĩ rũrũ rũkoretwo arĩ ũgwati kuona atĩ mĩĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo gũkũ na makĩria rĩrĩa kwĩna mbura nene. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rũna mathĩna tũtaramenya nĩ marĩkũ. Mwaka mũthiru kũrona mwanake nĩ imba itũ abau twarutire rũĩ rũrũ na tũkĩmũthika na tũkĩigua twĩ sori mũno kuona andũ anini makĩũrĩra rũĩ rũrũ. Mweri 14 nĩ ndonire thimũ-inĩ o rũĩ rũrũ rũkĩrutwo andũ. Nĩ ndĩrarigwa atĩrĩrĩ kaĩ Rupingazi ĩtuĩkĩte ĩna andũ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ boka ĩna nĩ atĩa kũrathi na mbere. Maugĩte atĩ magũthio na mbere na gũikara rũĩ-inĩ rũrũ nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrĩkorwo ũkĩonekana. Nĩ ibinda ĩritũ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩetha ũteithio thĩinĩ wa thirikari tũkorio ũboro wa divers na no tũ appeal tũtae karima Kirinyaga atĩ kwĩna kĩeba kĩnene mũno ikorwo Kirinyaga kaunti gũtĩoneka diver no mwe na after gũkorwo tũkĩetha arĩa tũrona nĩ private na magakorwo na goro na twĩta family tũtĩna ũboti. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rupingazi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengiũ mũno Boni Wathuku na riboti kuma kũrĩa kaunti-ini ya Kirinyaga. Muthenya wa ũmũthĩ President William Ruto nĩ atongoretie batoni ya atongoria matiganĩte a moho wa Kenya Kwanza na nginya kĩama kĩa UDA kũrĩa thukuru-inĩ wa Alliance kũrĩa thukuru cirakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio. Nĩtũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kũmana getha tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri iria
irarekererio thukuru-ini ucio no kwa hinda riri reke twambe tuikirio na twacokereria tukumenyithie maria mathiite na mbere na kwiyumiria ari hamwe na ndumĩrĩri ya president na atongoria aria mamumagaritie thiini wa cukuru ucio wa Alliance Boys. We mwega, njĩtagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenikatani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Babe. Uga baby. Na I hope umothe tigetheri rĩngĩ. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ riu ndirenda tugutware na njira ya moko kuri gicigo-ini kia ubunge kia Emurua Dikir. Ririkana mũmbunge wa gĩcigo kĩu Johana Ng'eno nĩ ũmwe wa andũ ana arĩa marakuire mũthenya wa ira thutha wa mũtino wa ndege kuria ndege muthemba wa helicopter iragwire. Tunyitana na mwandĩki moro kuma gĩcigo kĩu gwĩtwo Crispin Otieno atumenyithie harĩa mĩhango ya gũtwara mĩĩrĩ thibitarĩ ikinyete gũkinya rĩu na ũrĩa andũ a gĩcigo kĩu mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno. Crispin, kama unatupata kwa njia mufti kutoka hapa studio, labda unaweza tuelezea yanayojiri kwa wakati huu kutokana na hiyo ajali. Na mnakupata kwa njia safi zaidi. Hapa nipo katika kijiji cha Mogondor, katika boma lake ambaye ni mwenda zake mwenye alikuwa ni mbunge wa eneo la Emurua Dikir, Johana Ng'eno. Maelfu ya wananchi wanazidi kumiminika katika boma hili kuanzia wakati ambapo tangazo lilitoka kwamba kiongozi huyo aliangamia katika ile ajali ya ndege maeneo ya Musop katika kaunti ya Nandi. Na hapa unavyotizama wananchi kutoka matabaka mbalimbali wanazidi kumiminika hapa kama njia mojawapo tu ya kuomboleza kifo cha kiongozi huyo. Na vile vile tuliona usiku wa kuamkia leo kulikuwa na maandamano, wananchi walijitokeza kwa idadi yao kuomboleza kiongozi huyo. Walikuwa wamejitokeza katika barabara kadhaa tu katika eneo la Emurua Dikir. Nataka tu kuwapa nafasi ili waweze kutuelezea tu, watume labda risala za rambirambi. Tunafahamishwa kwamba
kiongozi huyo angepaswa kufika katika eneo hili ili kwa shughuli ama hafla ambayo alikuwa anatarajiwa kuhudhuria. Hebu tuambie, wakati huu mgumu mnakumbuka ni kuhusiana na kiongozi Johana Ng'eno? Saa hii we have a problem. Tuko na shida. Ilikuwa mbunge yetu ni tegemeo yetu. Tuko na shida. Ni kama kuku amesa vifaranga na akakufa. We have a problem. Tuko na shida kubwa sana hapa kwetu. Yeye alikuwa mbunge yetu, ni mtoto yetu, tulichakua na tulipenda kwa bana amesaidia. Mambo ya masomo amesaidia sisi. Hapa namna gani? Mambo ya elimu watoto wetu wamesoma. Amesaidia sisi. Amefungua sisi. Mahali tulikuwa na shida, we have a problem. Mambo ya barabara amesaidia sisi. So tuko na shida sana. Pole sana. Wacha tupate kauli ya wengine hapa, tuambie unaitwa nini? Unaitwa nani? Yes, naitwa Bernard Basuben. Hapa venye tuko na huzuni kuhusu kiongozi wetu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Ni kiongozi ambaye ametusaidia Emuru wa Digiri, ni ile ametuaja kama watoto wachane. Na hapa Mheshimiwa Ng'eno ametusaidia, ametutoa kutoka mbali. Ni ile tunasema poleni, tunasema pole, na ile tunaomba serikali haki ipatikane kuhusu kiongozi yetu. Haki yetu, tunahitaji haki yetu ya Mheshimiwa Johana Ng'eno. Kama alihusika na mtu, yes, tunataka haki yetu ya Emuru wa Digiri. Asanteni. Yes, my name is Matthew Kipkoech. I'm a resident of Ilkerin Ward from Emuru wa Digiri. We are in deep sorrow for the loss of our Honorable Johana Ng'eno. He was a father to the fatherless. He was our father from 2007 up to date. We want to tell the government we are requiring for thorough investigation to be done. And we need to know what caused our beloved member of parliament to cause fire on the plane crash. We are requesting, we are on a thorough, we need thorough investigation. We need our president to call a press briefing, and we are requesting for a thorough investigation. We have lost a hero. Pole sana. Okay, kwa majina ni Edward Ruto, nasema tu pole kwa Emuru wa Digiri na Narok County kwa ujumla. Asanteni. Tafadhali tukimalizia tunaye pia mmoja hapa. Asante sana. Kwa majina naitwa Korir Charles, natoka ward ya Mokodo ward, na tunasema pole sana kwa mheshimiwa. What has really happened to Emuru wa Digiri is a big blow to the residents of Emuru wa Digiri, and we would like to request the government for today, led by the President of the Republic of Kenya, if there is anything that went wrong with the plane crash. We are asking, we have so many questions that got unanswered. Why is it that yesterday a normal plane, a normal chopper that has not been in use was used by our mheshimiwa? We are asking so many questions, and security agencies to do thorough investigation so that we get the correct answers right on time, and then we get to know what really happened. Also on board, we have some youths who got perished, the likes of Carlos, the likes of Nick Koskei, the likes of Kim Hetio, the likes of Sport Pesa. Those are our people that we love in our Emuru wa Digiri. Imagine the same people arising from Emuru wa Digiri went to Nandi and they ended up in plane crash. Ndio taswira ilivyo katika kijiji hiki cha Mwondogoro, eneo hili ama eneo bunge la Emuru wa Digiri, wananchi wakielezea tu hisia zao kuhusiana na kifo chake mbunge wa Emuru wa Digiri Johana Ng'eno. Kwa hivyo tutazidi kuzungumza na wale ambao wanazidi kumiminika hapa, na vile vile kutafuta familia ambazo walipoteza wale kando na kiongozi huyo, au vile vile wale wengine watano ambao walikuwa katika ndege hiyo hapo jana. Asante sana Crispin kwa kutupasha yanayojiri upande huo. Ucio ni mwandikitwo mohoro gwitwo Crispin Otieno akiaranĩria na aikari itora riria mubunge wa gicigo kio mutigaire Johana Ng'eno araumite gicigo-ini kia ubunge kia Emuru wa Digiri. Ni kuraiguika aikari acio mena ihoru, tugieterera tumenye uria kana mwerekera uria uthuthuri iguru ria mutino uria urahanikire ukuoya. Tuguthi na mbere na kurumanirira na ripoti iyo. Kogena kuo arutani nathari kuma gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni mamukirite mathomo mege mainie na uria mabati gukorwo makirumbuya ciana iria iri na mawathe niguo guciteithiriria kwamukira mathomo ma CBE o ta ciana iria ingi. Oho no mathomithetio njira cia kurumbuya ugima wao wa meciria gukerekana onao ni mageragira morito-ini maingi thiini wa miturire yao.
Washuka wake aliye na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Arutani aya a nathari matanyihiire 160 kuma nathari-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magomithanĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matacia. Muoroto arĩ wa kwamũkĩra mathomo megemainie na ũrũmbũiya wa ciana iria irĩ na mawathe. Pauline Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa ECD Kajiado ya Rũgongo, akiuga nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciramũkĩra mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Mwaka ũyũ nĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũrekaga na mũno our focus ĩrarĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũrehe ciana iria cina mawathe thĩinĩ wa irathi regular na nĩyo ĩtagwo thĩinĩ wa Basic Act Inclusive Education. Koguo arimũ nĩ mathomire maũndũ maingĩ mũno ũrĩa mangĩhota kũhandle ciana cina mawathe matiganĩte marĩa matarĩ severe na marĩa mild nĩgetha mahote ciana icio cikorwo cia gũthoma kũringana na gĩthomo gitũ kĩa CBE. Nĩ ndeto arutani maugĩte ĩkũmateithĩrĩria hanene amu aingĩ ao matirarĩ na ũmenyo. Tondũ ciana icio rĩngĩ nĩ twĩkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ ũrĩa ũngĩhota kũmahandle, rĩngĩ ndarahota kũkwarĩria, rĩngĩ ndarahota kwĩ-express, no kumania na rĩu nĩ twamenya ũrĩa tũngĩhota kũmahandle na kũmenya atĩ no mathome na arĩa angĩ matarĩ na gũsegregate gũtwara cukuru ĩngĩ ya ciana iria ciina mawathe fulani. Rĩmwe nĩ ũrakoraga tũkĩmathitũkania mũno, no thaa ici nĩ tũbundithĩtio tũkũhota kũmathomithia ta ciana iria ingĩ na nĩ tũkũhota bado kũmarora wega. Koguo njuge niĩ nĩ ngatho nyingĩ ngĩcokia kwĩ county government ya Kajiado nĩ tondũ gũtũrehera training ĩno, tondũ nĩ tũbundithĩtie mũno ona harĩa tutarahotaga gwĩka maũndũ ma skills nĩ rĩu nĩ tũngĩinĩte more skills na tũkaigua tũrĩ andũ akenu mũno. Ihinda-inĩ rĩu arutani aya nĩ mamũkĩrĩte ciĩgemainie na kũrũmbũiya ũgima wao wa meciria, kuona matarĩirie makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. Arimũ rĩmwe nĩ makoragwo mena burnout nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mageragĩra, tondũ rĩngĩ mũno handũ-inĩ ha macukuru ma kĩũmbe mwarimũ akoragwo andĩkĩtwo mwarimũ no akinya thĩinĩ wa wĩra agekora nĩye ndereva, nĩye mũrugi, rĩmwe nĩye makanga, koguo agĩkinya mũciĩ agakorwo mũnogu mũno. Wetu tulikuwa na changamoto mingi sana, tunapitia changamoto at the same time tunakuja kufundisha watoto, but vile tumekuja hapa tumefundishwa a lot of things. Tumefundishwa about loss and grief, where you can control your feelings despite kama uko na changamoto kama kwa familia yako, kwa ndoa. Tumefundishwa how to handle your stress and how to handle those children. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia Kajiado ya Rũgongo, getwo Washuka Wakiarie. Eki Washuka na riboti yo. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ta icembe rĩa kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya, handũ ha gũtũmagĩra mahinda maingĩ nenda-inĩ magĩka maũndũ mataraguna mĩtũrĩre yao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhingwo kwa monanio ma ndũire itiganĩte thĩinĩ wa University ya Mama Ngina mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Ndagĩtarĩ Victor Lusala akiuga kuona ona biacara nyingĩ ithamĩire nenda-inĩ nĩ mweke ũbatiĩ kũiyũkio na ũritũ. Arutwo magĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde nĩ maugĩte nenda irĩ na hinya mũnene wa gũcenjia mĩtũrĩre yao harĩa tũkinyĩte matukũ maya. Nĩ harĩ bata thĩna ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ wa wagi wa mawĩra ũiyũkio na ũritũ mũnene na ithenya-inĩ rĩu. Thirikari, atongoria a ikĩro citiganĩte na honge cia andũ kĩũmbe moke na mĩtaratara ya kũhe mbeũ njĩthĩ hinya gũtũra mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamia na gũcangĩra harĩ ũtonga wa bũrũri. Mũthikabu David Thagana nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Mafi nĩ endaga kuona Mr. Politician, Indonesia kunaweza mpangilio na sisi hili tumefika mahali. Use social media for their own benefit because technology has really advanced and technology has come for our own benefit. We usually say technology is the epitome of innovation and creativity. So they can use this to create awareness, to tell people that this is what I am and this is my talent.
So through social media, many people can know that actually this is what is happening, and they can even be called to shows to perform. Social media, imefanya life has become easier. Like you can be at home and you're doing like multiple tasks. It gives you like power, and with great power comes great responsibility. So it's up to you to do your responsibility, either in a positive way, like starting a business, or in a negative way, like cyberbullying. If you have a talent, go for it and use social media well. Post your talent. You don't know, people out there will support you. Rĩrĩ ũteti wa mwaka twerekeire ũrathiĩ na mbere na gũkorwo Kenya thinga. Kanitha nĩ ũthingatĩte ateti kũhagĩka mĩbango ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩngĩteithia gũkũria mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya na gũkorwo magĩkũria taranda ciao handũ ha kũmahũthĩra gũkorwo magĩtuthũra ithagathago na ngahĩha matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia gũkũria mbeũ njĩthĩ mwena wa magomano kũrĩa Juja nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta Munyere Africa Foundation. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Nĩ harĩ bata thĩna ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ wa wagi wa mawĩra ũiyũkio na ũritũ mũnene na ithenya-inĩ rĩu. Thirikari, atongoria a ikĩro citiganĩte na honge cia andũ kĩũmbe moke na mĩtaratara ya kũhe mbeũ njĩthĩ hinya gũtũra mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamia na gũcangĩra harĩ ũtonga wa bũrũri. Mũthikabu David Thagana nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Mafi nĩendaga kuona, nĩrenda kuona atĩ o mũndũ wothe ũrĩa tũgũcemania nake kana tũgũkuruhana nake nĩ mũndũ ũngĩhota mũtũrĩre wake ũgarũrũke, mũtũrĩre wake wa mĩikarĩre, akorwo nĩ mũbiacara kana ũrĩa ũngĩkaga, tũrenda kũnyihanyihia thĩna. Augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩũmbirwo na muoroto wa gũka na tabarĩra cia gũkũria mbeũ njĩthĩ na kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara nini, gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao, kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na tũkĩona tũmarehe hamwe nĩgetha thĩinĩ wa pira ĩmwe ya MAF ya governance na civic education tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria, tuikaire thĩ tukaigua nĩ atĩa marenda, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ monaga ũngĩkwo ũtarĩ mwĩke. Koguo ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ĩrĩa njega mũno ya nginya thirikari gũtuĩka involved, nginya makanitha kũrehe andũ ethĩ hakuhĩ. Wakati tulipopea uhuru miaka 65 iliyoisha, kuna mambo matatu tulikuwa tukipigania, ilikuwa ikipiganiwa na mababu zetu. Kuna kitu ya masomo, kuna kitu ya magonjwa na kuna kitu ya njaa. Na hiyo miaka 65 hata siku ya leo hiyo maneno ndio tunaongea. Kwa hivyo nataka kusema vijana wasomeshwe ili wanapokwenda kuchaguana wachague wale watu wanaweza kuwasaidia. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩte itemi makiuga atĩ he bata ateti makuruhanie mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ marĩa marĩ na kĩguni gũkĩra kũmatũmagĩra rĩrĩa mareyethera mĩeke ya kwĩguna o kĩũmbe. Oho bado twĩna ũhoro wa gũteithia andũ thĩinĩ wa mathomo, ũhoro wa empower through education. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithia andũ maigana na me thĩinĩ wa university tukamarĩhĩra nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nende kwa ikinya rĩrĩ kũria ateti handũ-inĩ ha kuoya mĩeke ĩno kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru kũmacokania nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano ya gũtũma kũgĩe na bunjo na kũgĩe na ngũĩ na kũgĩe na maũndũ matarĩ na ũguni thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩmere moe mweke ta ũyũ kuoya ikinya ta rĩrĩ rĩa gũcokanĩria andũ ethĩ kũma-empower nĩgetha andũ ethĩ o ene merũgamie. Gũkĩrĩ ũguo rungu rwa ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ maugĩte nĩ marabundithia mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte ta ma ũtongoria, makĩhinyĩrĩria no maikare thĩ na atongoria na gwetha kĩhonia gũtarĩ bara. Ngiriboteri Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩguo Werũ nĩ riboti ĩyo. Mĩaka mĩnini mĩhĩtũku ũkui wa taxi iria itaratũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu gwetha athii nĩ watambĩte ta thangari na ũkanyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩnyitĩrĩra hanene ratiri ya ũtonga wa bũrũri na nginya gũkũria bũrũri. No matukũ maya sekta ĩno nĩ yonekete gũkorwo kĩhobanĩrio nĩ kũhũthĩka kwa ũkui wa nenda-inĩ ũrĩa andũ aingĩ mahũgũkĩire kumana na ũhũthũ wa kuona taxi ici kuona ikuagĩra handũ oro hothe. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo James Gatimo nĩ acemanĩtie na matereba mamwe ma ngari ici arĩa maregete gũkorwo magĩthamĩra ũkui-inĩ ũyũ mwerũ wa gũtũmĩra nenda, akĩenda kũmenya ũrĩa metirĩtie gũcenjia kwa mũkuĩre mũno makĩria mwena ũyũ wa taxi. Neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie.
Wakahinda ka miaka igano na mihituku ukui wa tegithi wahanaga ta nyeki nduru, na riu sekta ĩno ihana o ta nyeki oyo uria icinagwo ni riũa ikomagara, kuona sekta ĩno ithingithĩte na mũingĩ ukahana ta mitiganĩirie, o tiga gĩcunjĩ kĩnini tu kĩrũmĩrĩra ũthundũri na ũhĩmbĩria wa taxi na nduthi irahũthĩra nenda. Mũciĩ mũnene wa Nairobi nikuo tucerete kumurika na kuigirira ratiri ukui wa tegithi cia tene na kuona kana no marethambira iriuko rimwe na iria irakua athii manyitithanitie nio na nenda. Ona gukorwo ni kuri aria meyumitie makiuga kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai, rugano na matanya ni mwanya, kuona kuri amwe mari matereba a tegithi ici no ni makuire ngoro na magitiganiria wira uyu. Tunanĩire njung'wa na amwe a ndereba aya maratarĩria makauga thina wa marĩhi marĩa marĩhagwo thutha wa kũruta kĩbarũa nĩguo mũgwe ũrĩa mũrũrũ mũno ũrĩa ũgeteirwo kũrĩo na ũrĩa wonekete kũhutia sekta yao na gĩkĩro kĩnene. Tondũ rĩrĩ ĩno nĩ ngari ya njua kari ũgũka haha twari ũnjĩre wathiĩ Hurlingham ngwĩre nĩ ciringi 600 ũnjĩre mũthenya no wandĩhia goro mũno ĩ handũ hau nĩ ngũkũreha 300 ngakwĩra ĩno mbura thati Uber tondu korwo ni ukumenya gogwo ni guka tubageinire ungithire kwa Uber tondu ciekuo ni ngugutwana 500 tuthie muthe tugakiambata no igwa ningo cokoha njukejeterere uthinge tiribu ingi na ta uria ndia nyama itindaga wero-ini na ndione thwara ingiguuma niguo itume rigu karugano no tagaka kuri akui aya maratariria ati rimwe ni maninaga thikũ cigana na mangikona muthii makiuga mwihoka wao no Ngai na kiria mona makaiganira ni tuthiaga thikũ icio ngari teno tarigu muthi kuete tiribu imwe nino ni ya keri ndingĩeteirio Ngai akendumira ki tondu ithuĩ twĩhokaga Ngai andu anjua kari othe ona ũngĩthiĩ kũrĩ othe ũthiũrũrũke kũrĩ othe twĩhokaga Ngai agatutumira mutenja tugakwĩra ndĩire bread. Ona guo mwana wa ukui wa nduthi ndutigĩtwo na thutha nĩ makũmbĩ na huho nditũ cia ukui wa nenda-inĩ ũrĩa wonekete kwenyanyia thingo cia sekta ĩno ya nduthi onao makĩgererwo na kagereri ka marĩhi makĩrwo makeni gũtirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra kwenyenyeka magĩkinyĩrĩria kuga ongore na mũhurĩria wayo. Iyo ona thina wayo no bei tondu riu wiraga customer taru akakuria kuthia Kilimani ne bia cigana ukamwira 300 akwira borotini 150 ukarigwo ri ona mungira na atia riu thina no bei peke yake iyo no the main thina uria ni matureheire ni ucio wa bei na tondu gataru kahuragwo muiko miena yeri turacemania na Kennedy Sagide uria wari ndereba wa ukui wa nenda-inĩ na kuria aratarĩria akiuga wĩra mũgũnda wonekaga wĩ mũingĩ no gwakinya magetha agaikara ekonotete kuona ndaigana kuona maciaro marĩa ukui wa nenda-inĩ wĩranagĩra akiuga mũkamũkũrũ acokagĩrĩrwo na maithori be ahũndũkĩte na gũcokerera ukui ũyũ wa tene sababu hizo kampuni zinakuja na njia ya kunufaika kivyao. Wewe unanunua mashini ni yako, unaifanyia service, unakata insurance, unakata license, commission zao ziko juu, pikipiki inafanya kazi mingi, pesa ni kidogo, jioni unakaa kidogo imeanza tena kutisha pata engine bomolewa. So ni kama ukoloni tu, ni utumwa. Atwarithia aya ona magomeirwo ni mathina kĩondorita marauga matigũthamĩra nenda-inĩ makiuga no kũrĩ na athii matahĩmbĩirie ũkui wa nenda-inĩ na acio nĩo neti ciao iria maikĩtie iria-inĩ rĩa athii marehoka igũtega. Kanire nyitire haha ngakuora ujui nĩ thimu ndũragio nĩ thimu ona makũmbĩ mangĩingĩha na rĩera rĩa wĩra rĩritũhe ithuĩ tũtiharĩirie gũkũnja ibarĩ citũ tũcoke na mũciĩ. Ũyũ ti mũhwa wakwa, nĩ mũhwa wa matereba a tegithi arĩa maugĩte magũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria wĩra-inĩ wao ona kĩrĩa monaga kĩnini. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Thengi mũno Jimmy Gatimo nĩ gũtũharĩria riboti ĩgiĩ ũkui wa taxi mũno makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũngĩra kwa thirikari nĩ ĩtarĩirie wagagu wa kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ũhũthĩri wa ndawa ici cia kũrebia nĩ ũtũmĩte ona mĩrimũ ta kansa ikorwo ĩkĩongerereka na mũno makĩria gatagatĩ ka ahũthĩri a ndawa icio. Linet Njoki wa Kamande nĩwe ina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kũrũmĩrĩra wongereku wa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, thirikari yugĩte kwĩna bata ngwatanĩro na nyitĩtemi nĩguo kũnyihia ciĩko ici.
Mwandiki mukaru Ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite ongereku wa ciiko icio tumite andu aingi maikora na mirimo ngurani imwe yao iri cancer. We are diagnosing every year out of cancer, and majorly ile cause ya cancer ni ulevi na sigara. Akeri ari kaunti-ini ya Isiolo, Muthoni aruga akinya matanyihirie 44 monekana na murimu wa cancer na gatagatĩ ka andũ ya 29 mathikagwo mwaka kuma na ikucumanĩte na murimu uyu. Na vice chair wa NACADA mambo ya madawa ya kulevya, kwa sababu hapa Isiolo kidogo tuko chini. Hapa Isiolo iko maneno watu wanavuta sana, unakuta wanaume wameenda base warudi nyumbani bwana, wanakaa siku 3, mwanaume hajaoga, ako na mtoto, ako na mama, lakini hajapatikana kwa sababu alikula ile dawa akapatwa na usingizi akalala pale. Hizi madawa ndizo zinatuletea cancer. 44,000 people. Orete muingi na nyitite mikunyitana kuhukia uhuthiri wa dawa ici bururi-ini nigo gwithenge muingi kuuma na mogwati ma ugima wa mwiri. Tuko na kikundi inaitwa Jamii Imara Mashinani. Tukutane, tujadiliane, tushirikiane, kwa sababu mwananchi wa Kenya saa hii anataka kupata the right information. Hatutaki watu wale wanashinda wakizunguka kila mahali wakidanganya wananchi. Gerifotera Inooro TV, Jetago Joki wa Kamande. Thengi muno Joki wa Kamande ni riboti yo. Kogena kuo ndudu ya athuri a Gikuyu ni thingiririe bata wa mbeũ njithi na nginya athomi a ikiro itiganite kwĩyohania na ũndũire wa Mũgĩkũyũ makeria hindi ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mbeũ njithi a ngwatanĩro ya Ngema. Ni morĩtie mbeũ njithi gũkorwo magĩthema na ũteti ũracũngĩrĩria ngũĩ makĩenda kũgĩa na ituĩka rĩagĩrĩru mũno makĩria rĩa ũndũire na ũtongoria ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Mũcemanio-inĩ ũyũ no rĩo rehete hamwe mbeũ njithi na atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũkinyereirie gũcokia rũĩ mũkaro na kuonia mbeũ njithi bata wa kũrũmia ũndũire na ũgĩ wa matukũ ma gũka harĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Thweri ugaga mkosa mila ni mtumwa. Ciana ici rĩu nĩ bĩndĩ iramenya ikamenya ũndũire wao, mũndũ akamenya mũbĩrĩga wao, mũndũ akamenya mbarĩ yao, na ũkũmaka mũno Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba mĩtugo itũ ĩkubanĩrĩrie mũno. Na rĩu ndeigua o mũndũ ararũgama akaria ta nyina nĩkĩo ndĩraria ta mĩitũ. Na nĩ ndakena mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa bata, kiugo gĩtena njaũ nĩ kũhuka kĩhukaga. Oho atongoria aya nĩ mekĩrĩire bata wa ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ makiuga marenda kuona rũrĩrĩ rũrĩ na ituĩka rĩagĩrĩru rĩa marika na rũrĩa rũgũkinyanĩria atongoria meiguĩte na koguo kwarĩra mwathanĩre mũkinyanĩru. Magĩthiĩ tondũ aingĩ nĩ marenda ite icio mathiĩ magethe ite marĩa andũ responsible, tondũ gũtuĩka responsible nĩ kũngĩgĩtũma ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũgakorwo tugĩte tũrĩ na atongoria. Currently tũtikwenda kũhenania Gĩkũyũ-inĩ tũraigua tũrĩ na shortage ya leaders, tondũ andũ aya marĩ thĩinĩ wa leadership we mwena nĩ twakĩigua matirĩ maria bunge, na rĩu kũndũ kũgũthiaga registration na representation, na tondũ gũtiĩkagwo maũndũ macio na Gĩkũyũ kana maũndũ marĩa mangĩ. Mawatho marĩa me kũu no matũgĩe na mũndũ ũngĩhota gũthoma watho, mũndũ ũngĩhota kwaria na arĩrie harĩa angĩ marĩ ho, no ti gũtuĩka twatwara mũndũ bunge athiĩ akerorere andũ arĩa angĩ ta mbica, kana iguo nĩ kwaritũha agatĩra bunge. Nĩ uge ũnyitetwo mbaru nĩ athuri a kĩama kĩa mandagũrĩti ya mũhuro na arĩa marĩtie hĩndĩ igongona rĩa horio rĩa wakiri Steve Mbogwa magĩthingĩrĩria bata wa gũthingata ihoto cia o mũndũ bũrũri-inĩ. Kĩo tũrahoya mbeũ njithi na Gen Z harĩa hothe maruma matigetĩkĩre rita rĩrĩ hĩndĩ no kũroka ithurano kũhũthĩrwo nĩ atongoria acio ma embrace kũmenya atĩ mũtũrĩre witũ wa future no ithuĩ tũngĩhota kwandĩka mũtũrĩre witũ, no ithuĩ tũngĩhota kũũthondeka, ndũngĩthondekeka tũgĩikia mahiga, ndũngĩthondekeka tũkĩrũa, ndũngĩthondekeka tũkĩhũrana, ũngĩthondekeka tũngĩtuĩka andũ a gwĩka maũndũ mama na kĩhoto. Harĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Our bodies get serums and washes, but underarms only get
deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gwikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mawe giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Mwambĩrĩri-inĩ ũyũ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi tukwamba kuhanda ucoke uthio ukethe fertilizer tuke uitiririe waru ciamera ituhandaga na agromaster tukahandaniria hamwe tondu agromaster ni thiaga ikirilizaga mumera ukiriaga o kahora lime tugire mundu utaguthi process ya analysis na fatire wikira tisia nyiha muno kilo 100 harĩ ika no wikire mikaro-ini before handite no ngihota gwikira mbere niguo kwagirira no rimwe ni ukora murimi ni acererwo kurigana hari ari ndangieterera koguo ukora rimwe ni atukania kinya na fataliza akihanda ndukanahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. It's the fifth goal. Na muthia timu ya Manchester City ni ranyihirie mwanya wa pointi gatagati kayo na Arsenal ginya pointi igiri thutha wa kuhota Leeds United bao imwe gwa kifogo. Bao ino ya mumwe ya Man City Haune oto kinye muthia mohoro maito ma Inoro miaraho tugocokere ngatho cia mwanya ni gutucagura na gutuyokera mathaa maku tukumanyithie maria mothe meyumiritie gukinya ndagika ino mohoro magiota mutugo na njira ndikiru no na cihanda thaa imwe na thaa 3 na o kiumia thutha wa mohoro ma Inoro hwaine tafarira ya kirimbi ni ragukinyira igiterefwo ni wa weru wa Nyambura thiini wa mohoro ma Kiririmbi. Thiini wa Kiririmbi ageni aria twina umuthi ni atatu hena Joe Nyoto ni seneta wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Duncan Mathenge ni mubunge wa Nyeri Town na mubunge wa bunge ya Iyala niwe Maina Karofia. Twetereire riu tuthikiririe uria gikurirĩmbũka. Nina ni njĩtagwo mũriki wa mũcoki riu kĩrĩ ũgwĩka rĩ ni kũgĩa na mĩaraho mĩega.